Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũingĩ wa Kĩgumo ũkoretwo ũgĩthiĩ gwetha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Maragwa na Murang'a, kuona Kĩgumo gũtirĩ thibitarĩ nene. No rĩu mĩtangĩko ĩno ĩkirie gũkinya mũthia wona waki wa thibitarĩ ĩno yarĩka, ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambatĩrio kuma gĩkĩro gĩa ceceni ya ũtungata wa ũrigitani. Ũngĩcaria ta rĩu scan gũkũ Kĩgumo ndiũka ona ũthire no anga ũthire Thĩka githĩ tiguo. Ũguo nĩ tũrona thibitarĩ ĩno nĩ ĩgũteithia aikari a gũkũ mũno, tondũ services iria ikũmakuhĩrĩria ũndũ ta wa scan, ũhoro ũcio wa ma x-ray matirĩthiaga kũnene. Woka waĩrwo wĩna kaũndũ fulani gagathimirwo ro gũkũ ũgathondekerwo ro gũkũ, na ĩno nĩ thibitarĩ modern tondũ nĩ mũrona kinya generator ĩrĩa ĩ harĩa nĩ ya 500 kVA nĩ generator nene mũno. Ũguo na gũtirĩ hingo gũgatuĩka atĩ gũtirĩ thitima gũtirĩ kĩ, na tukona ĩno nĩ ĩgũteithia itũra ritũ mũno rĩa Kĩgumo. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima mwaka ũyũ, mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Munyoro augĩte rĩu ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ 100 na warĩka mũingĩ wa gũkũ ndũgũcoka gũthiĩ thabarĩ ndaya gwetha motungata ma ũrigitani. Kũringana na ndagĩtarĩ arĩa tũgũkorwo tũrehete gũkũ, gwĩ services tũtarĩ tũramenya kana nĩ igũkinya kana itigũkinya, no nĩ gũgũkorwo na specialists nĩgetha ndũgakage gũkũ thibitarĩ ningĩ ũgatũmwo Murang'a okorwo nĩ ndagĩtarĩ fulani. Ũguo nakorwo nĩ ministry gũtũgaidi ũrĩa megũtũrehera specialist nĩ arĩkũ megũka kana nĩ gũka marĩũkaga thikũ fulani nĩgetha aikari magakorwo magĩthondekwo mĩrimũ yothe. Nĩ tabarĩra ĩkwarahũra nginya itũra rĩrĩ rĩa Kĩgumo, kuona rĩu yandĩkĩte makĩria ma andũ ethĩ 50 arĩa magathĩrĩirie tabarĩra ta ici rĩrĩa iratwarithio na mbere matũra-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ ũtũteithĩtie mũno tondũ nĩ gũtũmaga tũteithie nginya aciari aitũ, akorwo twĩ na ciana nĩ tũmahotaga kũmateithia, na nginya tũkahota nginya kũrora nginya arĩa me thutha witũ na kũmateithia kũmathomithia. Kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 200 nĩkĩo gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩhũthĩrwo mwaka-inĩ ũyũ. Tũgĩthiĩ consultation rooms nĩcio citungatagĩra andũ arĩa maroka gũthondekwo na kũinũka. Tugacoka tugathiĩ first floor twĩna theatre na twĩna radiology, nĩ motungata maingĩ mũno marĩkoragwo gũkũ. Tũgagĩthiĩ second floor kwĩna ward cia atumia na cia ciana, na ya mũico biũ nĩ third floor na nĩyo ĩna ward cia athuri. Tabarĩra ici iria nĩ waki wa thoko ya Kangarĩ, thoko ya Mũthithi na kwandandũrwo gwa thibitarĩ ya Kĩgumo itanyĩtwo kũrehe ũthii wa na mbere matũra-inĩ maya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.